Rũĩ rũrũ rũrĩa rũhakanĩtie kaunti ya Kiambu na Machakos rũtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa ageri ngero cia njũragano, mĩĩrĩ ĩna ĩkĩrĩkana nĩ werutĩtwo rũĩ-inĩ rũrũ ihinda-inĩ rĩa ciumia 2. Borithi magĩkinya ho kũgeria gwetha ũira wa gĩko kĩa mũthenya wa kerĩ, kũrĩa mĩĩrĩ ya andũ erĩ ĩronekanire rungu rwa ndaraca ĩno etetwo na kwĩrĩkana ĩronanagia moragirwo na njĩra ya ũnyamũ. Miili ziliwezwa kupelekwa mortuary ili zingojee ukaguzi wa daktari, zifanyiwe postmortem, siweze kujulikana haswa kiini ama kilichosababisha vifo ni nini. Atagia thamaki magũrũ-inĩ ma ndururumo cia 14 Falls kũrĩa rũĩ rũrũ rwa Athi rũitagĩrĩra maĩ, makiuga ũyũ ti ũndũ mũgeni harĩo, amu nĩ gĩcigĩrĩra kĩa narutwo mĩĩrĩ ĩtangĩtarĩka na ĩrĩa kaingĩ yonanagia ta moragĩirwo haraihu na haha. Wakati tumesikia kuna mwili hapa hii sehemu ya River hii area 14 Falls, huwa hatufili poa sababu unaweza kuwa unatembea na mtalii mnapata mwili ya mtu. Sasa ile inakuwa ni maswali mingi na kueleza maiti inakujaji hapa kwa mto, unapata ni maswali ngumu sana kwa watalii. Ya huwa inatuharibia biashara sana. Nazua hofu, manake sisi ndio divers ambao tutachukuliwa kuenda kutoa ile mili ambayo imedampiwa kwa bridge. Na wakati tunatoa hiyo mili, imekuwa ikizua hofu sababu saa nyingine hatujui huu mwili umetolewa wapi. Huyu maiti ameuliwa sababu ya nini? Aikari gũkũ makĩũria honge cia ũgitĩri kũhiũka kũgacĩrithia ũgitĩri haha, makiuga marekũa mĩĩrĩ ĩno ĩteagwo mathaa ma ũtukũ, amu mathaa ma mũthenya ndaraca ĩno ndĩniaraga wĩingĩ wa andũ magĩthiĩ mĩhang'o ĩtiganĩte. In January until now I think tumetoa miili zaidi ya 8. Na ambapo unakuta ile miili ni kuletwa inaletwa na kuja kudampiwa. Bado hata jana kuna ingine ilitolewa hapa akiwa amevunjwa miguu na kukunjwa zaidi. Hadi hii mifupa inatokelezea. Rungu rwa ndaraca ĩno niho mwĩrĩ wa MCA wa wodi ya Churo Amaya Thomas Minto wonekanirie ũtetwo mĩaka 3 mĩhĩtũku, naguo wa wakiri Willy Kimani ũkĩonekana mita nini tu kuma haha. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.